Nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩaka Jim tona nĩ ndĩ maitũ wao na nĩ mũĩtana thiĩ siasa na ndakorwo kwa media twakoragwo na Njoki wa Mbũrũ na rĩu ka Jim nĩ twatigeire na ithuĩ tũgĩthiĩ hau mbere ndona anga wathianga ũguo anga nĩ ũrĩrũgama gũkũ nĩ mũkamũthura rũgama nĩ mũkamũthura ii na ũgakũmwĩra congratulations east or west home is best nĩ wega nĩ kũririkana ũka gũcokia ngatho mũciĩ Ngai witũ akũrathime niĩ rĩu thikũ ici ndirũgamaga no nĩ njugaga Azimio nĩguo niĩ nĩguo njugaga nĩmwaigua ndauga ũrĩa njugaga nĩguo na igongona nĩ rĩaũ nĩ rĩa Kajimu nĩguo we rĩaku rĩ ũkauga ũrĩa ugaga rĩrĩ nĩ rĩa Kajimu na twĩna uhuru wa kugera tũkwe tondũ nĩ gwa Kajimu sawa sawa na rĩu kĩheo gĩakwa tũkũruta na mũndũ we rũgama na kĩrĩa ũkwenda kũrũgama nakĩo niĩ ndakũrakĩra ndũgama nakĩo nĩ tiguo na ndiendagĩrio guoya by the way thank you very much tũka kũrehera ĩtĩ tiguo thank you very much niĩ ndamwĩra ũrĩa njugaga we ũrĩa ugaga thank you very much arabu tondũ tuoka kumagaria Kajimu na Pastor Ben tuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Gatũndũ South twauga tondũ nĩ mũrata witũ nĩ tũgũka na thutha wa mweri 9 ndogo itũ no ĩgũtũ we tũrwo hau ũkaga mbogoraga mbaũ mũndũ witũ amũteithie mũno amwende Kajimu all the best nĩ tũkwendete mũno na we Shabani we ũkwaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndigũkwĩra ndagũkwĩra aya Pastor Ben tuoe kĩrĩa tũkũnengera Kajimu nĩguo we nawe ngoi na kĩheo gĩa Kajimu ũreheha nĩtigakanua kaingĩ wonderful ndakai ndĩmwĩre athikĩrĩria ũma ũrĩa ũrĩho nĩ ũyũ nĩ mũkwambararia kanua mũno no kĩrĩa ũngĩenda gũtuĩka ndamwĩra thĩinĩ wa Mwathani ndũkanakĩrume na kĩrĩa ũngĩenda ciana ciaku ituĩke kũrĩ mũndũ wĩ haha na nĩ ndĩrona na maitho makwa nĩ ũraikia moko na hinya mũno no harĩa mũtumia ũyũ akinyĩte bũrũri-inĩ siasa-inĩ na wĩra-inĩ wake wahota gũgakinya mbĩrĩra ũtarĩ waku rĩu ithuĩ athikĩrĩriai twatigia ndagĩka cigana kũingĩre nduma ndagĩka nini nĩguo niĩ Pastor Ben nĩ niĩ ndamũhe wĩyathi o ta ũrĩa mũhetwo nĩ gatiba o mũndũ mweri 9 kura yake irebe-inĩ inama kunĩka ũrĩa ũkenda ĩkĩra tiki nĩtwaiguithanĩria mbara nĩ yake mũrarũĩra indo cia thĩ tũrenda gũtuga mũndũ ũyũ Njoki wa Mbũrũ nĩwe ndĩ haha niĩ nĩ kuoya Njoki wa Mbũrũ ekĩraga iratũ igĩrĩ high heel na kĩngĩ gĩtarĩ mũtwe mwega mũndũ akĩrathimwo nĩguo ikaraga njetereire kuoya mĩrigo haha rĩu haya mũndũ gwĩtwo Pastor Ben mũtheke Ngei nĩ wega nĩ kũrathima mũrũguo na we ũmenye kwĩragwo kĩgĩkũrũ no ta ithe at least ĩna mweke wa gũgwĩta ũguo haha tondũ rĩera-inĩ na mandingĩgwĩta ũguo reke ngwĩtĩre ũguo haha no thoguo nĩ akũrathima ndauga ciringi 10,000 ũkagoithia rũheni 10,000 20 30 40 50 60 70 80 90 100,000 Kenya shillings. Thank you so much. Thank you. Na ndema maitũ akaunti nĩ akuongerera rĩu rĩ we akũnegenaga rĩ ũkawongerere ndĩrenda mũke tuongerere ici na rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai tondũ nĩ mũĩ nĩ ndĩmwendete na niĩ nĩ ndĩmũmemerekia na mũhunjia na ndihũraga siasa nĩ ngwenda kũmwĩra ũguo Pastor Ben amwĩra kĩrĩa wĩriragĩria gũtuĩka ndũkanakĩrume no aigua tondũ Ngai no akĩhũndũre kĩ mũromo-inĩ gwaku gĩcoke nĩ waigua kĩrĩa wendaga gũtuĩka ndũkanake atĩa ndũkanakĩrume na niĩ nĩ ndĩyũragia
aterere kaige itondo ndarika kubicana na mundu wire bwere ya muturire ri riu nie ndeo hariwe na ri korona kuhiririe tu hau hariwe riu nie ndire ngihoyoka na ma presidential candidate goko kumaikagiria ciugo na rekende kindu hatari ndakinyo horo hau gauga yete kamucemanio wewe yete kamucemanio we na we urie kuria wendaga guthie ene waigua na ito account ndauga ikomio karekia karohe 10,000 20 30 40 50,000 Kenya shillings. Thank you so much. Mofam Nyara muikeria haya Mofam nyara ikeria Kajim 20,000 Kenya shillings. Oraido he haya thank you heno keje nyamukira Bilhar hebia 10,000 haka ile tugaitoke aha oka Bilha haka ile tugaitoke anona hana rioa dare modo na ikeria Kajim 10,000 Kenya shillings. Thank you so much Bilha, God bless you. Haya modo gewe na bia joroga bagedeji rehe besa Ado mangu muriega ago ni wanyadete atoka iguru doka ni undu wa gitio kia jameno itagwo Kajim hindi ndai na igongona ta riri kuria Ruiru ri onake ni okire githe tuega go support mundu na ni mwangenia ado mangu ega mutire itherui Tuona na ina muthenya wa Tuesday rucio gutire kumuramura tondu rucio ni thiguku nitukona na Tuesday ngera kama u atia ate ndumwire atia ma ndo ndumwire tamono na mugiona mahinda mega asante sana inua. Thank you so much atago Njoroge Bagetheji rero hena mbeca murugamiriri wa mundu witwa Inaina wa Jango mundu aramba kunjigirira haha agacoka karia nengera imerigo uria rugamirire mundu witwa Inaina wa Jango cia wa Inaina ciekua haya timithikiriria haha mbeca cia mheshimiwa wa Inaina wa Jango shiringi ngiri 50 ni ugutumirwo thimu-ini bas. Thank you so much asante. Haya gweta kaundu kamwe nigetha tukinye ikinya riu ringi andu amangu muriega andu anothi muriega Kajima amaritwa njitagwo Carlos Maina wa Njeri ndarugama MCA kuria Thika na ndoka kunyitirira muyuthi umurata wakwa ugwitwo Kajim githini mawande kijana kwa turago youth for youth sawa